Thaura magatheti na omothe ari muthenya wa Thursday ni muthenya wa aramithi tariki ni 7 mweri wa gatano mwaka wa 2026 turi na gatheti ithatu, gatheti ya The Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya PD. Tuko tushirora o haria tugo shikinya na tukoje na gatheti ya The Standard maria mekireirwo muno thiini wa kiogo kinene. Gatheti na rauga atireu a Kenya marahuhuia riera riramoraga rikamaroga o kahora. Riu bururi witu wa Kenya kana a Kenya makoreirwo maitho ni mirimo iria yumanaga na riera rina giko. Ino ni mirimo ta ya githuri, mirimo ya kuhuhia na mirimo ya cancer, na one thutha wa thirikari gukorwo itekiretie maguta mena giko makoro makiendio thiini wa bururi witu wa Kenya. Gatheti ino nandikana githugi kauga ici ni killer fumes. Ino ni mihomo kana riera riyurite dawa, riyurite poison ria a Kenya marahuhia o kahora. Orikana maina maguta makorirwo makihitukio muthia wa mweri muhituku ate makoro makiendio thiini wa bururi witu wa Kenya, na kuratwika ate maina maguta mambite ukorwo makihorwo marufuku makagirio ginya ukorwo makigirio thiini wa bururi witu wa Kenya, na makareganwo namo ni honge cia gothima uigirireku no kinyaniru wa indo thiini wa bururi witu wa Kenya. No thutha ucio a Kenya macokire kuigwa ate maguta macio nimo marakorwo magikirerwo thiini wa ngari ciao undu mwena macini ciao thiini wa inyuiro cia bururi wa Kenya. Maundu mena makorirwo makirehe ciuria nyingi muno kiumia kihituku undu mwena mweri muhituku muthiaini wa mweri ucio. Na thina uria wina maguta maya ni ati marenderio a Kenya mena gikiro kire iguru muno gia sulfur. Ile tugitane chemical etagwo sulfur, na sulfur ni chemical ikorwo ikirehe mirimo itiganite. Sulfur yanaingira thiini wa ngari yaku mathina hau niho mambagiriria, tondu engine ya ngari yaku ikanjia kunegena, ikambiriria kunoka, igigathie ikirugarugaga, na kuratwika ati ona to ngari ona chemical ino igihutia mwiri wa mundu igira thiini wa mwiri wa mundu mathina megie mirimo hau niho mathina mambagiriria ma mirimo ina nakora kihutania na horo igie njira ya kuhuhia ari hamwe na manioro gothie ginya mahori o ndumwe na ciega ingi cia mwiri. Yone gatheti ya The Standard igatamburukia wega na kuratwika ati ona tigana na maguta macio makorirwo makihitukio muthia wa mweri muhituku hena mangi marokire mena giko makiria gukira macio marakoretwo kuo mweri-ini ucio rahitukire na kwambiria mweri uyu turi. Kuratwika ati kwina mangi mena giko makiria, na no ukorwo ni muhii wakorwo waikira thiini wa ngari yaku muthenya wa umuthi, kana ukorwo ni magukire ugwikirirwo umuthi, kana wakorirwo ugikirirwo muthenya wa ira. Gatheti ya The Standard karatathi ka mbere. Gatheti ya The Daily Nation turoe maria ikirire muno thiini wa karatathi ka mbere. Gatheti na rauga ati riu ni makorirwo makiheo kandarathi ni thirikari cia waki wa nyumba cia raithi iria cietagwo na githungu affordable housing. Kuratwika ati riu no mirori marahuha nyumba marakorwo makine cia gukunguia tondu mena mbia o wega, tondu makorwo makirihwo mbeca makorwo makiinukia faita ya muigana wa ciringi bilioni 86. Iyo ni faita 86 billion nicio mbeca iria aria makoretwo makiheo wira wa gwaka nyumba ici cia raithi iretwo affordable housing magakorwo makiinukia, na kuratwika ati ino ni profit ya 30%, na gutire kwa iwe kogo thiini wa bururi witu wa Kenya ona to bururi wa Kenya ona ginya mabururi maria mangi manakorwo mena kandarathi ta ici. Gutire bururi uri wakorwo wina uhoro toyo wa gutwika ati hena ndo maheo kandarathi na makorwo makiinukia profit kana faita ya makiria kana ikinyite 30%. Kuratwika ati contractors aige mafurori matiganite makorwo makiamukira gatagati ga 2% ginya 15% iri faita ya wira uria makorwo makiruta. Yone gatheti ya The Daily Nation. Gatheti ya PD, gatheti ya People Daily irari uhoro igie wagi wa maguta o ndumwe na kwambatira kwa urugari wa kiuteti uria wabeti ukorwo kiambatira thiini wa bururi witu wa Kenya. Kuratwika ati uyu ndio akorwo kimakia muno onjoria aigithia o ndumwe na ena iganda guku bururi-ini uria turete mwaka wa 2027. Kuratwika ati riu onjoria na makorwo mena carbon nene mena wagagu tondu matiramenya maundu makorwo makirikireria atia. No dikane mwaka uyu turete wa 2027 rira tuko twina githurano kinene. Kuratwika ati ukorwo kwina mogaruruku maingi muno tondu Gen Z ni merumite kini makauga ati riri na ihinda riao ne ukorwo magicenjia wathani thiini wa bururi witu wa Kenya. Onjoria makoretwo makiaria na gatheti ya PD marauga ati matiramenya wega uria guguthie tondu aingi ao ni aria manakorwo mena carbon thiini wa bururi wa Kenya matuko mahitukite o ndumwe na mabũrũri maria turiganite ta bururi wa Tanzania na bururi wa Uganda. No ririkane kuria mwena wa Tanzania kana bururi wa Tanzania ni mari na ithurano mweri-ini wa 10 mwaka muhituku wa 2025. Uganda ni marathuranire mweri wa January mwaka uyu turi na maundu matirakoretwo mari mega. Marauga ati kana onjoria aya marauga ati riera ria kiwonjoria thiini wa bururi macio meri hindi ya ithurano ritirakoretwo riri riega. No bururi wa Kenya mwaka muhituku wa 2025
2025 maundu marakoretwo mari mega riera rari riega kana riera ria kiwonjoria rirakoretwo riri riega no mwaka turete mwaka wa 2027 mena guoya tondu matiramenya maundu magakorwo maikaire atia na riera ria kiwonjoria rigakorwo rihana atia. Iyo ni ngatheti ya PD tukwaje na ngatheti ya The Standard kumo haria kiambiriria thutha wa ndagika o imwe kana igiri mutabo ni turacokereria na ndaba gutithia kidogo nyambe ngũririkanie namba ya na shot Mwaroreri wa giceceni giki kia YouTube ya Kũrana amukira ngeithi na nyambe njoe kamweke gaka gukunyita ureni thiini wa channel ino gucokeria ngatho cia mwanya muno wewe tikira gutucagura na gututamba tukumenyithia maria marathii na mbere thiini wa thiri atiri kuoya magatheti turathii na mbere na guthomerwo kana gutamburukirio ni Uncle John wa Hienyo wa kuria wa Kameme Kayuka muingi reke riu tucokererie tuigue maria mari thiini wa magatheti na karibu sana. Kamirogo ina na ithano mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County Meme Kayuka muingi tugethathaura magatheti na tugicoka ngatheti-ini ya The Standard thiini wa itemiri ya thirikari ya Kenya kugeria hihi gutigirira ati gutina korwo kwina wagi wa maguta thiini wa bururi witu wa Kenya. He makinya akorirwo gikinyukia maya ne makinya matigete a Kenya makorwo mena mathina kiheri megie mirimu ondu muna guthukaga kwa mashini ciao na ngari ciao. Na muthia wa mweri muhituku thirikari ya Kenya ni akorirwo gitikiria maguta mena gikiro kia iguru gia sulfur makorwo makiendio thiini wa bururi witu wa Kenya na kuratwika ati maya ne maguta maria makoretwo mareganitwo namo na hau gabere na makorwo magitwika ati ni macokio okoria maguritwo no a Kenya thutha ucio makorirwo makimaka ni gukorwo makimenya ati maguta macio ni maigirite thiini wa inyuiro iria makoretwo magikigurira ngari ciao maguta na maguta maya mena gikiro kia iguru gia sulfur marigithanitio na maria makoretwo magikigurwo kana makiingira thiini wa bururi witu wa Kenya na hau gabere na mathina megie sulfur ni mabetie kuonekana nginya ndagika-ini no tondu kuratwika ati kwina ene ngari amwe makoretwo magikaya ati ngari ciao ni ciabetie gukorwo ikingorota ngari ingine ciabetie gukorwo ikinoka ona ngari ingi ni cienjete gukorwo igithuka hindi irakorwo igithie na maya mathina mothe ni maria maumanaga na ohoro wigie gukorwo maguta mena sulfur na chemical ino iretwo sulfur yanaigira thiini wa engine ya ngari yanjagia kuria cuma tondu gwekoretwo yumbitwo kana gwekorwo ihana yanahutania na cuma ikaberia guciria guko ni kuga ati engine ya ngari yaku yanamberia gukorwo ikirika ngari yaku ikanjiriria mathina hau na toro oguo kuratwika ati sulfur oino ni korwo kiuma na ndogo na igathie haria he kamashini getagwo catalytic converter. Gaka ni kamashini gakorwo thiini wa ngari kana gakorwo kahetwo wira kana gakorwo akiruta wira wa gucunga ndogo ya ngari nigetha ndikaume ina giko kiingi no gaka gaona gathuka guko ni kuga ati mashini wona yathuka ino retwo catalytic converter wona yathuka ngari irirutaga ndogo ina giko kiingi muno ari hamwe na sulfur oyo yathukia mashini ino. Sulfur na wona yana kinya thiini wa riera otwike na wamehuhia wewe ta mundu kiumbe yaigira thiini wa mwiri waku yanjagia kuria otogwa igwa niraria cuma ekaria githuri giaku yakwambiria ukorwo ikirehere mirimu ya kuhuhia ona nginya mirimu ya cancer maya mothe makorwo makirehwo ni ino iretwo sulfur na korai tweka ati haha ni hondeto ikirika ni hondeto kiambiriria egie mirimu na mathina thiini wa bururi witu wa Kenya na thina uyu okorwo ukigumira muno mataoni manene ta guku Nairobi kuria kungikorwo kwina ngari nyingi kuria korwo kwina iganda ihuthagira maguta itha ni petrol kana ni diesel kuria tweka ati ona kou aikari aicigo icio thutha mieri eiganona mahotokorwo makiambiriria ukorwo mena mathina o tamaya. Ataramu marauga ati mieri guka mathibitari na makorwo makianjia kwandikithia arwaru kana na bande ya arwaru aria makorwo magithie gwetha urigitani kumana na mirimu ya githuri. Na sulfur ino yanaigira thiini wa riera nitumaga maundu maria maturigiceirie maberia ukorwo makihotoma na makigwa nirakorwo igicina nginya cuma guko ni kuga ati aigira thiini wa riera ni ukorwo igithukangia nginya mahiu nyamu ondu mwe na mimera oyothe guko ni kuga ati ando mashini ona nginya mahiu ona nginya mimera gutire kindu kana mundu wi handu hega aikorwo sulfur ino ni gukinya thiini wa riera. He kindu gitagwo acid rain ino ni ta tugigana gikoini ta mbura iyo ira acid rain ni mbura yuraga kana ni mbura yonekaga hindi ria gwatwika ati thiini wa riera kwina sulfur nyingi muno no kimenye matuona magitwika mbura na mbura igikuruka ni ragitukana ona riera riri na sulfur na wona mbura yatua ni kura igakorwo kiura iri
acid rain kana mbura iyuire acid na ino ni mbura ntumaga maundu makorwo makiharagana kuma o mimera iria i mugunda mai ma kunyua mai maria mari thiine wa njui maria-ini maria mai maya manakorwo magithie mena sulfur mai maya matuma nyamu iria ciothe cikaraga kuria mai-ini ikorwo ikigomirwo ni mathina hamwe na gukua. Koko ni kuga ati sulfur yana kinya thiine wa ria na maundu mothe ni ta maharagana tondu nginya uhoro wigie urimi aikorwo murimi handu wona sulfur yaingira thiine wa riera mbura no wona yaura ina sulfur kana ino iragitwika iretwo acid rain wona yakinyira mimera yaku ikambelia ukorwo ikihia mimera igathira we nawe faita yaku igakorwo ikinyihanyiha oge biu. Goko ni kuga ati sulfur ino yanaingira thiine wa riera maundu ni ta mothe makorwo magithuka maundu ni ta mothe makorwo makiharagana. Riguo ya ona ndokere hau tondu thirikari ya Kenya Kwanza kuragitwika ati yo yakorirwe kioya kana yakorirwe igitua itua ria na ihenya ria kiuteti ati nigetha ikorwo igithingicira ritwa riayo kana ikorwo ikimenyerera ritwa riayo ndigakorwo kihurwo muno ni a Kenya no ikinya riria yakorirwe gikinyukia rikorwo rigitiga a Kenya na mathina maingi muno mathina ma ugima wa mwiri na kuratwika ona maguta to macio manakorirwo makihitukio muthia wa mweri muhituku kuratwika ati kwena maguta o mangi marakorirwo makiingĩrio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na maretikĩrio kũingĩra thĩinĩ wa inyuĩro cia maguta na kũratwĩka atĩ maya mena ona gĩko makĩria ya macio makorirwo makĩhĩtũkio mũthia wa mweri mũhĩtũku. Kuringana na muikariri giti wa gikundi kiria ikorwo kiri kia ene ngari gitagwo Matatu Owners Association etagwo Albert Karakasha arauga ati gwitikiria maguta mena sulfur iri iguru no undu mwe na kuga ati biashara igie matatu na biashara igie ukui riu ni akorwo kiharagana oge fiu akiuga ati matereba aige undu mwe na ene ngari ni makorwo mena thina muingi muno tondu aige ari mena ngari guku barabara-ini ngari cia ukui icio ngari macioete na njira ya ngombo kana ngombo moete nikio makorwo mena thina tondu ngari ikona ciikobererio korwo icina mathina ni kuga ati ona nginya horo wigie gukorwo mundu agithingicira ngari yake kana kumenyerera ngari yake no itagwo service na maundu maria mangi marihi megie service ni makwambatira no keririkane aikorwo mwene ngari ne korwo akihuthahuthira kana huthira mbeca nyingaingi mbeca icio ikorwo igitwarwo o kuri muthii uria korwo akiongererwo bia cia fare guko ni kuga ati ona fare na ukorwo kiabambatira no horo igie guthingicira kana kumenyerera ngari citu macio maundu na muno makorwo makiabambatira kibesha. Maguta maria manakorirwo makirekererio thiini wa thoko ni ngatheti ino ya The Standard karatathi ga gatandatu iratamburukira uga ati riu kambuni ya Gulf Energy ni korete handu haceke o rita ria keri. Rita ria mbere ni hindi ria kambuni ino nakorirwo kirehe maguta macio maratwika mena sulfur ire iguru muno na maguta macio makirehe wari mwari thiini wa bũrũri witũ wa Kenya na gwitwika ati ni macokio nginya kuria makiumite no a Kenya makorirwo makimaka ni kuigua ati maguta macio ni makoretwo makirekerio thiini wa inyuĩro cia bũrũri witũ wa Kenya. Riu kambuni ino netwo Gulf Energy ni rehete maguta o mangi maria manakorirwo magikinya kiumia kihituku kuria mwena wa gĩcũa-inĩ gĩcukĩro-inĩ kia meri kia kuria mwena wa gĩcũa-inĩ na maguta maya manakorirwo makirehwo ni kambuni ino ya Gulf Energy o iria yarehete maguta macio mangi mari na giko riu kuratwika ati maya mena giko makiria na ni maguta tani 85,000 tons na kuratwika ati maya manakorirwo makirehwo ni meri iretwo Banias ya kambuni ya ukui wa kuria mai-ini itagwo Marshalls Islands na kuratwika ati gucanio ni rakoretwo irikuo gucanio nene muno iri rakoretwo thiini wa gicukiro kia meri kuria mwena wa gĩcũa-inĩ kuria maobitha a Kenya Bureau of Standards aya ni aria makorwo makirora horo igi uigĩrĩrĩku wa indo iria rakorwo ikĩendio thiini wa bũrũri witũ wa Kenya o ũndũ ũmwe na arĩa angĩ kuma kuria wa Kenya Pipeline aya ni mararegete mana makauga matingĩtĩkĩria ona hanini maguta ta maya mena gĩko makĩria makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya no nayo kambuni ĩno ya Gulf Energy yakorwo ĩkĩhũthĩra njĩra iria ciothe ĩngĩkĩhota nĩgetha maguta maya makorwo makĩingĩrio nĩkĩo kũretwo kwĩna ngucanio kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na kũrakorwo kwĩna ũnyihu wa maguta no kuratwika ati muthia ni kurahorirwo thimo kana kwina andu marakorirwo makĩingĩrĩra uhoro uyu na arĩa marakorirwo makĩingĩrĩra uhoro uyu ni maobitha a ngathĩ cia igũrũ kuma ministry ya iganda na wonjoria niyo Ministry of Trade and Industry iretongoragio ni mutongoria wetwo kana CS wetwo Lee Kinyanjui kuratwika ati maobitha aya ni marakorirwo makĩandĩka marũa na marauga ati maguta macio mena gĩko makĩria akorwo magĩtĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya koguo maguta maya mena gĩko makĩria ya macio mararĩ na hau mbere no ko nimo wakorwo wekira ngari yaku kiroko kia umuthi
okorwo ni mawari raini ukorwo kimekira thini wa ngari yaku na nakigwa mathina maria makorwo magioka thini wa bururi witu wa Kenya maundu megie milimo muno ya kuhuhia milimo yegie githuri na maundu mangita macio nginya uthukangie kana guthukanga kwa machini odumwe na engine cia ngari odumwe na marihi megie service cia ngari gukorwo makiamba batira na kuri tariki 30 mweri-ini wa kana mweri cio rahitukire CS oyo ogwetwo Lee Kinyanjui na yakorirwo agitangatha ati ni gwetikirio maguta maya mena gikiro kia iguru gia sulfur makorwo makiendio thini wa bururi witu wa Kenya kahindine ka mieri 6 agicokia ciuria akorirwo kiuga ati ni ikinya ria gutigirira ati bururi wa Kenya ndunakorwo kiaga maguta ma kuigana na ikinya rire gwetwika ati riukorwo gitindikwo gwa kahinda ka mieri 6 no ni anakorirwo akiaria muthenya wa ira ni gukuhuteria na anakorwo kiuga ati ndeto de gukorwo githira thini wa mieri iyo 6 na ikinya rire kuringana na Lee ria gutigirira ati Kenya ni yakorwo igithema uhoro wegie wa wagi wa maguta no kiuria kinene kiria kireyumiria thini wa bururi witu wa Kenya na Kenya ni manakorwo makiuria atiriri maguta maya matakinyanirie ikirori makinyete thini wa bururi witu wa Kenya na maikorwo makihitukio tondu mundu wiho ni akoretwo kigura maguta uria wakoretwo kigura maguta ni agurite maguta maya matakinyanirie ikiro na akimarehe nginya thini wa bururi witu wa Kenya ni ta ari na itanya ria gukorwo ati ni agwitikirio ukorwo kimeingiri thini wa bururi wa Kenya tondu ni akimagurite obere akimenyaga wega matikinyaniire na makire horo nginya goko ni ta agurite nigetha akorwo agieterera etikirio kumaingiria thini wa bururi wa Kenya na akorwo akimendia ohoro igi onyihu oyo wa maguta thini wa thikũ icio irahitukire kana wikendi irahitukire kuma kiumia kihituku kuratweka ati ni ohoro wigi gucanio ira kuri mwena wa Gicũa-inĩ gatagati ka Gulf Energy kana kambuni ya Gulf Energy orire irakoretwo yetereire gukorwo igihitukirio maguta maya mena giko makiria makorwo makigira thini wa thoko ino ya maguta ya bururi witu wa Kenya hekiuria kingi a Kenya mareyuria tiriri hamwe na ataramu agikorwo Kenya kana a Kenya marenderio maguta matakinyanirie ikirori eyo kirigithania na maguta mana haria gabere niki kiratuma maguta maya mendio goro kuri maguta maria twakoretwo tukinyua na hau mbere kana twakoretwo tukihuthira na hau mbere maguta ma gikiro kia iga iguru kuri maguta maya gitumi kia maguta maya matakinyanirie ikiro kana mena ikiro cia thiri gukorwo mari iguru muno kana mena goro muno kuri maguta maria mangi mana haria gabere ri gitumi ni kiriko kiune kiuria a Kenya marakorwo makiuria na matire marakorwo makiona anja na tukire kinandetwo no igie maguta ni ati muthenya wa ira CS wa wonjoria na iganda Lee Kinyanjui ni arekinyite thini wa gikaro kia bunge muthenya wa ira kurira ko tugithi gucokia ciuria ciegi wagi wa maguta na rauga ati muthenya wa umuthi maguta na makorwo macokereirie wega na aracokagia kiuria kia mundu gwetwo Senator wa Migori Eddie Okech urirakorirwo kimuria uhoro wegie gitumi gia thirikari gwitikiria ati maguta mena sulfur ire iguru ni makorwo magetikirio kuingira thini wa bururi wa Kenya no arakorirwo kiuga ati kahindini ka miaka 10 Kenya kana thoko ya Kenya ikoretwo kiendia maguta o ta macio kahindini ka miaka 10 na ndeto ino yacenjirio kuri mweri wa kana na mwaka muhituku ya 2025 ari ikinya ria guthingicira maria maturigiceirie ondo mwena kumenyerera a Kenya warakiuga ati ti ondo munene gucoka o hani atwari ohoro wegie korwo tukihuthira maguta mena sulfur ire iguru arakiugira ni undu twikite kwa kahinda ka miaka 10 gukinyithia mweri wa kana na mwaka muhituku wa 2025 koguo ti ondo mugeni ti ondo munene ugo tugicoka na hau twakire na hau mbere na gucoka gukigura kana ukorwo twina maguta mena sulfur ire iguru na arakiuga ati wona aikia maitho na haria gabere kana aikia maitho mieri iroka ndeto egie kwamukira maguta ta maya kahinda ka mieri 6 ndi ukorwo ikinyanira wega tondu maguta ni maroneka mati ukorwo macokereirie wega koguo hihi ntoko twina maguta ta maya makiria ma kahinda ka mieri 6 ni kuringana na Lee Kinyanjui na tukirikina gatheti ya The Daily Nation tondu mathane makorwo mari ikirira karatathi ka mbere karario horo egie contractors aria maraka nyumba cia raithi makorwo makirihwo muigana wa faita ya shiringi bilioni 86 billion Kenya shillings nicio contractors makorwo makiamukira ari faita goko ni kuga atiriri we uregagwo igoti ria waki wa nyumba hari o shiringi 100 riria we urarengwo shiringi 30 cirathia hari contractors aria marakorwo magiaka nyumba na kuratwika ati nyumba ira cirekete ndagika-ini no ni nyumba 198 magana 947 na ciakitwo na muigana wa shiringi bilioni 285.5 285.5 billion na wetweka ati faita ino ya 86 billion ni muigana wa 30% haria waki wa nyumba icire kuratweka ati shiringi icio bilioni 285 hari icio
birioni 157 turume imwe ni cia kugura material. Mishara irakorirwe kirihwo muigana wa ciringi birioni 27 turume imwe na mahuthiro mangi ma ciringi birioni 15.7. No thirikari ikiyaririria iraugire ati ni ukorwo kiamukira magoti wega kuma kuri contractors aya tondu igokora kioya magoti ma muigana wa ciringi birioni 47. No tugikie moitho thino wa mabũrũri maria mangĩ mabũrũri nginya maria mathiĩte na mbere taru kore mwena wa United Kingdom kou contractors aria mahetwo wĩra nĩ thirikari makorwo magĩthondeka baita ya gatagati ga 5 to 15%. Ati mundu athondekete baita muno akorwo athondekete 15%. Kore mwena wa America nake uri athondekaga baita nene muno kumana na kandarathi ahetwo nĩ thirikari akorwo agĩthondeka baita ya 12%. No gũkũ bũrũri wa Kenya na wa Keigwa marathondeka 30%. Na kuringana na the Architectural Association of Kenya AAK anio makorwo marugamiririe horo wigie waki wa manyumba marauga ati gutiri kuoneka oguo baita iria nene muno ena githondekwo kumana na waki wa nyumba ikorwo irugameire 20%. No ino ni yakira leo contractors makorwo makinukia 86 billion only 30% profit. Katurekiria hau nyabe gumanyiri horo wigie Nice Choice Animal Feeds irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice kule mwena wa mwiroreri na muthikiriria wa giceceni giki kia YouTube gia Kũrana ucio niguo muthia wa maria mau magatheti-ini muthenya wa umuthi na ucio ni Uncle John Wahianyu ari kuria mwena wa studio cia Kameme Kayuka Muingi. Uguo niguo muthenya wa umuthi maundu megukoragwo makihana. Riu tugithii kuri iharo-ini PSG ni rakorirwo igithaka na Bayern Munich muthenya wa ira na marauma ndiro ya bao 1-1. Dirikana hindi iyo engi PSG niyo yakorirwo igicinda thiini wa first leg na bao 4 ni akikoreke gutha Bayern Munich bao 5-4 na riu ciothe ikonganiririo ciakorwo cie 3-5 na PSG igakorwo ikinya finali ira igakorwo igithakwo mweri 30 mweri-ini uyu tuli o mathaa macio ma hwaini. Riu joe kamweke gaka gukuria ukorwo ugito join thini wa channel ino na njira ya gusubscribe ni wa bata muno tondu hindi o yothe video ta ino iri ikoragwo ikiumira ni uri ikoragwo wi wa mbere kumenyithio na nduri hitukagwo ni undu ona uriku twikaga o kuma muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday thini wa channel ino na riu tucemanie muthenya wa rucio mathaa o tamaya o guku ni gwa Kũrana. Kwa heri kwa sasa na asante sana.